Thama mũthako wa mũgwanja kwambĩrĩria 1 nginya 7 page 74. Nake Jehova akĩĩra Musa atĩrĩ, one nĩngũtuĩte Ngai harĩ Firaũni, nake Harũni mũrũ wa nyũkwa nĩegũtuĩka mũnabii waku. Wee ũrĩaragia maũndũ mothe marĩa ndĩrĩkwĩraga warie, nake Harũni mũrũ wa nyũkwa nĩwe ũrĩaragia na Firaũni, nĩgetha areke ciana cia Isiraeli ciume bũrũri wake. Na nĩngũũmia Firaũni ngoro, njoke hingĩrie ciama ciakwa na mohiũ bũrũri wa Misiri. No rĩrĩ, Firaũni ndarĩ mũthikĩrĩria, na niĩ nĩndĩrĩigĩrĩra Misiri guoko gwakwa, nyumie mbũtũ ciakwa, andũ acio akwa ciana cia Isiraeli, bũrũri ũcio wa Misiri, ngĩtuanagĩra matuĩro manene. Na rĩrĩ, andũ a Misiri nĩmakamenya atĩ niĩ nĩ niĩ Jehova, rĩrĩa ngakorwo ndambũrũkĩirie Misiri guoko gwakwa, na ngoimia ciana cia Isiraeli thĩinĩ wao. Nao Musa na Harũni magĩgĩka ũguo, o ta ũguo Jehova amathĩte meke, noguo mekire. Na hĩndĩ ĩyo maarĩirie Firaũni, Musa akorirwo akinyĩtie mĩaka 80, o nake Harũni agakinyia 83. Gĩkĩ nĩkĩo kiugo kĩa Mwathani.
Supaya lebih oleh
Mahaba niyo
Ati
week ya Mothers Union kuma rũciũ kiumia kĩmbere gitũ nĩ kĩa Mothers Union na nĩtũkambia Talent Week na atumia othe gũka gũcerera mũtungatĩri witũ kanitha-inĩ. Atumia othe magoka kanitha mũthenya wa rũciũ kuma thaa 4 nĩgetha tũcerere mũtungatĩri. Na nĩ ũndũ wa ũguo nĩtũkũ-request atumia othe twarĩa mana ĩnĩ rĩngĩ etĩkĩre gũtigwo thutha wa gĩthomo gĩkĩ nĩgetha tũcokanĩrie. Kiumia gĩkĩ gĩothe nĩ gĩa Talent Week na koguo twambĩrĩria na gũcerera mũtungatĩri rũciũ Jumaine na gũgĩtũgakorwo na fellowship gũkũ kanitha-inĩ, fellowship ya gũhoya nĩ ũndũ wa single mothers na atumia arĩa matigĩtwo nĩ athuri ona kũhoera athuri arĩa matarĩ na atumia. Jumatano na Alhamisi atumia nĩ magakorwo magĩũka mĩciĩ-inĩ yanyu especially nĩ ũndũ wa kuona arĩa magĩkorwo na mathĩna matiganĩte na magoka kuma thaa 9 na nĩ tũreta evangelism. Mũthenya wa Jumaa atumia na mũndũ magakorwo kanitha-inĩ nĩgetha moke marute wĩra wa gũthambia kanitha kana kũiga gĩikaro gĩkĩ gĩgĩtheru. Koguo atumia othe nĩ tũkũmwĩhoya kiumia gĩkĩ gĩothe mwĩtĩkĩre tũnyitanĩre nĩ tondũ nĩ kiumia gitũ. Naguo mũthenya wa kiumia nĩguo ĩgakorwo ĩ climax, tũgakorwo na atumia magĩtongoria maũndũ mothe na mũthenya ũcio nĩ tũkũ-request mũgoka mwĩ in uniform na nĩ tũgakorwo na fundraising na nĩ tũkwĩhoya atĩ mwĩtĩkĩre gũtũtirĩrĩra mũgoka mũrũgame na ithuĩ especially the men nĩ tũrarũgamire na ithuĩ mũthenya wa kama na ithuĩ mũthenya ũcio mũgagĩtũririkana. Inĩithĩ rĩngĩ twĩ nacio nĩ ũhoro wa kuota. Nĩ tũkoretwo tũkĩanĩrĩra atĩ nĩ tũrenda kũrĩkia kĩgeri kĩrĩa twĩ nakĩo mwaka ũyũ na kĩgeri kĩu nĩ tũra-target tũgeka harambĩ ta kanitha mũthenya wa mweri 17 wa 10 mwaka-inĩ ũyũ. Nĩ tũrutĩte kandi na nĩ mũkũreherwo rũrĩu nĩ athuri a kanitha nĩgetha tũthiĩ na mbere tũkĩpũrĩnjaga tũheane kĩrĩa Ngai gũtũhotithia. Koguo athuri a kanitha arĩa mena kandi nĩ ihinda rĩagĩrĩru mũciheane. Pledges ici ihana to kwĩna pledge ya 20,000 kana 50,000 kana 10,000 kana 5,000. In case no wĩigue maruta mau me igũrũ mũno no woe kandi ya 5,000 ũtũhe kĩrĩa ũkũhota. Nĩndĩrĩkwĩhoka nĩ tũgũthiĩ na mbere tũgĩkaga ũguo. No twĩharĩrĩirie ta kanitha nĩgetha tũnyite our captain Sarah ũgeni na nĩ tũrenda gwĩka ũguo mweri 15 August 2021. Koguo nĩ tũkũmũthaitha na tũmũhoya tũmũtũhe indo cianyu kana mwĩharĩrĩrie nĩ ũndũ wa mũthenya ũcio wa kũnyita evangelist witũ ũgeni mweri 15 wa kanana. Imenyithia rĩngĩ twĩ nacio ihana ta ũũ. Twĩna ngatho ciumĩte kwĩ nyũmba ya James Gũgũturi magĩcokia ngatho nĩ ũndũ ũrĩa mũramanyitĩrĩire rĩrĩa maratigĩtwo manyua. Kĩmenyithia kĩa mũico na tikĩo kĩnini mũno nĩ kĩroiga atĩ nĩ kũrĩ gĩtũmĩtwo kũrĩ kanitha wa St. Mark Mũkũi ithuĩ bamĩrĩ ya Samuel Karori Njoroge ithe wa Wahinya nĩ tũramũria na gĩtĩo gũtũrehere mahoya gwitũ mũciĩ opposite kĩhiko handũ ya Kĩara nĩ ũndũ wa gũtigwo nĩ baba witũ Samuel Karori. Gũka kwanyu ona mahoya manyu nĩ tũkũmakenera mũno. Nĩ ithuĩ bamĩrĩ ya Samuel Karori. Ngai witũ amwĩke wega na tũgĩthiĩ na mbere na service. Nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio twero wa kiumia kĩa mathaa nĩ tũkũria ciarĩrie kwa mothers atũhe ũhoro wa ũhoro ũcio.
tunyite mũhunjia witũ ũgeni nĩtũkũina rwĩmbo magana merĩ ma mĩrongo ĩna na kenda. Na ibuku rĩa kerĩ twathomerwo thĩinĩ wa Ahibirania mũnene ĩmwe mwaka wa gatano nginya wa ikũmi na ithano. Ndĩrona hanini no injiri ya Ngai no nginya ĩthiĩ na mbere. Mwathani akuo. Na thĩinĩ wa ibuku rĩrĩ rĩa Thana
kana kuuga. Na nĩ tuona rĩrĩa ciana cia Isiraeli ciarĩ bũrũri wa Misiri na maũndũ marĩa mageragĩra me hamwe. Na thĩinĩ wa ibuku rĩrĩ nĩ twerwo atĩ Ngai nĩarĩirie Musa na akĩmwĩra, nĩ ngũgũtũma ũhaana ta Ngai, nake mũrũ wa nyũkwa Harũni arie ta mũnabii, arĩrie mũthamaki wa bũrũri ũyũ. Ũguo nĩ kuuga atĩ kĩrĩa Musa aragia thĩinĩ wa Firaũni nĩ kĩrĩa Ngai ekĩrĩte thĩinĩ wake. Na nĩ tondũ nĩ tũĩ wega Musa arĩ stammerer, agĩtũma mũrũ wa nyina athiĩ ainterprete, ataũrĩre mũthamaki ũyũ nĩguo agĩe na kũmenya ũrĩa Ngai arenda. Thimu itũ thĩinĩ wa ibuku rĩrĩ nĩ atĩ ihinda na mathaa ma Ngai tirio ihinda na mathaa maitũ. Mwathani akumie. Na lesson ĩrĩa ingĩenda tũthome thĩinĩ wa ibuku rĩrĩ nĩ atĩ Ngai arĩ na hinya na ũhoti wa gũkũũra ciana cia Isiraeli ona atekũhũthĩra Musa na mũrũ wa nyina, no nĩ maandĩkire nake Ngai akĩmahũthĩra. Nĩ harĩ na ũthaka thĩinĩ wa mũtũũrĩre witũ rĩrĩa twetĩkĩria Ngai atũtũmĩre na atũtungate, tondũ gũtirĩ mũndũ ũthiagĩra Ngai agakorwo mũtũũrĩre wake ũrĩ o ũguo. Mwathani akumio. Koguo nĩ wega mahinda maingĩ na mahinda mothe gwathĩkagĩra mũgambo wa Ngai na gwĩtĩkĩra Ngai atũhũthĩre nĩguo nayo mĩtũũrĩre itũ ĩgatuĩkaga wa gũthakara. Rĩrĩa Musa atũmirwo, hakiri ciake hihi ciamwĩrĩte nĩ tondũ nĩ Ngai waria, ndathiĩ kwĩ mũthamaki ũyũ ndĩmwĩre rekereria ciana cia Isiraeli, ũguo nĩguo gũkũhana. Musa akĩriganĩrwo ihinda na mathaa make tirio ihinda na mathaa ma Ngai. Koguo Musa nĩ arĩ na ihinda iritũ nĩ kuona ta eerire ta atarĩ gũtũmwo atũmirwo nĩ Ngai, nĩ tondũ nĩ tũĩ ihinda nĩ rĩatuĩkire inene, Firaũni atarekereirie ciana ici na ndamarekereirie. Actually kĩrĩkanĩro kiugaga Ngai akĩũmia ngoro ya Firaũni, koguo nĩguo ndakatuĩke wa kũrekereria ciana cia Isiraeli. Mahinda maingĩ Ngai nĩatwĩraga nĩagũtwĩkĩra, mahinda maingĩ Ngai anatũtũma kũndũ, no nĩ tondũ mahinda na mathaa maitũ timo ma Ngai tũkaremwo nĩ gweterera. Nĩ wega ciana cia Ngai rĩrĩa Ngai atwĩra nĩagũtwĩkĩra ũndũ, kana rĩrĩa Ngai agũtũma thiĩ ũhoere na hinya, tiga gũthethũka, tiga kũigua ta ũtaiguĩte atĩ tondũ ndarĩ arahona. Aca, thiĩ na mbere nĩ tondũ ihinda rĩa Ngai tirio ihinda ritũ. Mwathani akumio. Na ti kuuga Jesũ ndegũka atĩ tondũ nĩaikarĩte. Na rĩrĩa Firaũni omirio ngoro, na rĩrĩa Ngai omirie Firaũni ngoro, Musa nĩagĩrĩirwo nĩ kũmenya atĩ ndĩgũtĩka ihinda rĩake nĩguo ciana cia Isiraeli ciume, ndĩgũtĩka ihinda rĩa Ngai. Hamũkomire? Twĩ hamwe? Ngai omirie ngoro ya Firaũni nĩguo eyonere ũgooci, nĩguo agĩe na ũira, nĩguo ciana cia Isiraeli imenye Ngai makĩria. Mahinda maingĩ Ngai nĩomagia werũ witũ nĩgetha agĩe na ũira thĩinĩ wa mũtũũrĩre waku. Mahinda maingĩ twanakorwo na ndwari, ũgathiĩ the best hospitals, ũkahũthĩra the best doctors, ũkahũthĩra the best medicines, no ũkona ndũrahona, no Ngai nĩaugĩte nĩagakũhonia, no akomia werũ witũ. Mũciĩ waku ũkahana ta wathira, ũkageria kũrĩrĩra Ngai, ũkageria kwĩhinga, no Ngai nĩarĩtie atĩ no ũkahonia mũciĩ
ndaigana kũrekereria ciana cia Isiraeli. Gũtiramakania kĩrĩa gĩgũka rĩrĩa Ngai arenda kwĩrutũme. Ona tuoka okorwo nĩ mũrimũ woka tũtiamba kũhona Ngai atarĩkĩtie kwĩgocithia. Gũtiramakania tũkũheo ndawa ĩrĩkũ, gũtiramakania tũkwĩhinga atĩ ihinda rĩa Ngai no nginya tũrĩeterere. Na nĩkĩo thutha wa indo iria Firaũni areheirwo ndaigana kũrekereria ciana cia Isiraeli, tondũ Ngai nĩatuĩte itua kũgia ngoro yake na ndetigĩire. Rekei tũtikaguoyoguo nĩ marĩa megũka. Rekei tũtikone Ngai witũ taikarĩte. Rekei tũtikone ta tũtaiguire wega mũgambo wa Ngai. Okorwo nĩakwĩrĩire nĩaroka, no aroka ihinda rĩake rĩakinya. Rekei tũgĩe na gweterera. Mwathani akiuge. Ngai witũ nĩ mũkũũri. Thutha wa ihinda inene rĩa ciana cia Isiraeli rĩa kũgiĩka, agĩũka akĩmakũũra. Na Ngai akĩĩra Musa, thiĩ na mbere na wĩre andũ aya mathiĩ na mbere, nĩ tondũ thũ ici mũrona gũtigaciara rĩngĩ. Na Musa hihi nĩonaga ta atarĩ guo, tondũ ihinda Ngai ndareka ũrĩa amwĩrĩire, no Jesũ nĩokire. Maũndũ marĩa tũragerera mũthenya wa ũmũthĩ, Ngai witũ nĩaroka gũtũkũũra mũrimo wothe. Mwathani akuuga. Ngai witũ nĩaroka gũkũũra ciana citũ kuma ũkombo-inĩ wa ndawa cia kũrebia. Nĩaroka gũkũũra athuri witũ kuma njohi-inĩ. Nĩaroka gũtũkũũra kuma kwĩ wagi, kuma kwĩ ndwari ici tũgĩtĩire hinya. Ngai witũ nĩ wa ma. Nĩaroka kanitha wa Ngai. Rekei tweterere Ngai tũtanũbethũka. Rekei tũtikehere kwĩ Ngai. Rekei tũtikaigue ta tũtaiguĩte mũgambo wa Ngai. Mũgambo wa Ngai nĩtũiguĩte atĩ Ngai witũ nĩaroka. Jesũ aheo ũhooci. Ngai witũ nĩaroka nĩ tondũ nĩ Ngai wa ma na nĩ Ngai wa tha. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ atĩ kũrĩa Ngai akuona ta tũtekũhota, nĩegũtũma Harũni oke atũnyitĩrĩre. Mwathani akuuga. Ngai nĩoĩ ngoro citũ, nĩoĩ ũhũthũ witũ na ũritũ witũ, na nĩoĩ mablessing rĩrĩa endia atekũhota kũhoya. Because he is a commander. Tondũ nĩ commander agatũma nyina ahithĩra hoera mablessing. Nyina ahithĩra hoera bũrũri. Nyina ahithĩra hoera cukuru ĩna. Tondũ Ngai nĩoĩ ngoro citũ, nĩoĩ rĩrĩa ciumanĩte, nĩ Ngai mũno wandacangaga. No rĩrĩ andũ a Ngai, reke tũthikĩrĩrie mũgambo wa Ngai na tũwathĩkĩre. Kĩrĩkanĩro kiugaga atĩrĩrĩ, obedience is better than sacrifice. Rekei twĩtĩkĩre mũũmbĩ Ngai. Waigua mũgambo wa Ngai, athĩkĩra. Don't be ignorant of the voice of God. Tiga kũigino mũgambo wa Ngai, tondũ nĩ kũrĩ iherithia, kũrĩ ithuĩ tũraigino mũgambo wa Ngai. Nĩguo kuge ndĩreraga mũndũ ũngĩ ũrĩa what-happened last week. Wiki igĩrĩ thiru, nĩtũrona bara ĩno ya Gaciri gũthiĩ Gaciri ũrĩa ĩhana, especially rĩrĩa kwauga na ũrĩa kũrakorwo. Na 2 weeks ago nĩguo kugaga atĩ nĩndathire nduka-inĩ yakwa na ngĩhingũra kama kawaida. Mũhunjia agĩũka from nowhere akĩambia kwanĩrĩra kũu akiugaga, watu wa Karura amkeni muombe, watu wa Karura hapa leo watu watakufa, watu wa Karura hapa kutamwagika damu. Ngiona mũndũ ũyũ nĩanĩrĩire mũno na gũtirĩ andũ bara no makondakas na madraiva. Ngĩyũria aya nĩmegũthikĩrĩria, no ngĩenda kũmenya nũ ũyũ ũkire kĩroko kwania ũguo igũrũ rĩa bara ĩno. Ngiuma nja ngĩcũthĩrĩria, ngĩkora arĩ hau ndĩri-inĩ akĩanĩrĩra. Ngĩcoka agĩthiĩ na mbere akiuga, ũkĩrai mũhoe, haha ũmũthĩ nĩ hegũitĩka thakame, haha ũmũthĩ nĩ hegũkua andũ. Ngĩhino kamũndũ-rĩ, ngiuga atĩrĩrĩ, ũyũ nĩ mũndũ nĩkĩ arĩtira nyũmba haha gũgĩthumbũra na gũtirĩ andũ maraigua. Wa mbere ngĩamba gwĩciria ũguo-rĩ, nĩ tondũ hakiri ciakwa nĩcianjĩra nyũmba yakwa ndĩkũgera hau, irathiĩ hau, ciana ciakwa ciĩ cukuru, mũthuri wakwa ndekũgera hau. Ndĩrenda kuona kũmuonia atĩrĩrĩ, ũrĩa Ngai arenda stand on the gap. Na rĩrĩa mũthuri ũyũ anyinsistire kũhoya-rĩ, nĩndatigire ũrĩa ndekaga. Ngĩĩra Ngai, Karura tũtikũrĩra, Karura gũtigũkua andũ, Karura gũtigũitĩka thakame. Ũka Ngai, ũhithie andũ. Na ngĩambia wĩra na magũrũ makwa, koguo na ndiamenyire mũndũ ũyũ agĩthiĩ. Gwakinya thaa 10-rĩ, ngĩigua andũ makayũrũrũka, ngiuma nja. Ndauma nja ngĩkora nĩ harĩa ngari yakuĩte mwĩrĩ
makĩoya mahiga makĩnyitĩrĩra ngari ĩrĩa. Twana tũtũ twakĩraga-rĩ, tũgĩikĩra tũteng'eranĩtie tũmakĩte. Guess what? My daughter was one of those. Ngai nĩ wama. Let us start with the God. Tiga kuuga ndũkũrũgama ithenya-inĩ atĩ tondũ ciana ciaku ndirĩ cukuru. Tiga kuuga ndũkũhoera bũrũri mũna kwanyu gũtirĩ ciana cithũraga. Waigua mũgambo wa Ngai athĩkĩra nĩ tondũ Ngai nake nĩagũgũtũmanĩra kũrĩa ũtarĩ. Ndingĩciririe mwana wakwa no akorwo handũ ta hau. Na rĩrĩa mokire-rĩ, ndorĩria mwana wakwa ndanjarĩirie. Ndarĩria kairĩtu kangĩ gakĩnjĩra atĩrĩrĩ, mimi natetemeka kwa sababu tulikuwa tunataka kuuawa na mtu amekufa. So, ndiagĩthekie na ndiakĩaririe no ngĩmera sawa thiĩ. Ndĩna gwĩciria atĩrĩrĩ, ndamera mathiĩ nĩndathire kiuga ciana cia aciari aingĩ nyugĩte mũgambo. Niĩ nĩngũiguĩte. Ko ndiahoire ũndũ hapeni-rĩ, ingĩatheci Ngai ndĩmwĩre atĩ nĩingĩmwĩra Wanjoera mwana wakwa nĩkĩ angĩanjĩrire atĩrĩrĩ, you are sadist. We wĩ mũndũ mũũru, ndũngĩrũgama ithenya rĩa andũ arĩa angĩ. Kwĩna ruo kũrĩ andũ arĩa makwaga kũrũgama ithenya rĩa andũ arĩa angĩ. Na Ngai nĩarĩtie, hoera ng'ania na ndũkũhoya. Nĩ harĩ ũũru ũgũkora. Ĩtĩkĩra kwamũkĩra na gwathĩkĩra mũgambo wa Jesũ. Tondũ nĩ ithuĩ tũratũma andũ angĩ macaye. Nĩ niĩ ingĩatũmire mĩciĩ ĩngĩ ĩcaye to njĩiguire mũgambo ũrĩa angĩ wathĩkĩra. Nĩ niĩ ingĩatũmire ciana cia angĩ marĩre. Tondũ Ngai nĩ niĩ atũmĩte njigue matiiguĩte. Rekei twĩtĩkĩre kũrũgama ithenya-inĩ. Tiga gũkorwo wĩ selfish. Tiga kwĩyenda atĩ tondũ ndũrĩ ho ndũkũhoya. Tiga kwaga kũhoera ciana iria irenda mawĩra atĩ tondũ ciaku nĩ cionire. Ciana ciao nĩ ikabatara. Tiga kwaga kũhoya kanitha atĩ tondũ ndũthiaga. Tiga kwaga kũhoya. Tiga kwaga kũhoya mĩciĩ ĩrĩa ĩna ndwari atĩ tondũ wanyu ndũkinyĩirio nĩ ndwari. Stand on the gap. Rũgama mwanya-inĩ nake Ngai nĩagũgũthira. Tiga roho wa kwĩyenda. Ngai nĩatũteithie. Twĩherie roho wa kwĩyenda. Twĩherie roho wa kwĩigania. Tũmenye ithuothe tũrabatara Jesũ Kristo. Tũmenye ithuothe nĩ tũrabatarana. Na Ngai nĩagũtuĩka wega. Ngai nĩatũteithie. Mawĩra marĩa mothe tũragerera. To raise our faith na tũmwenderere. Mwathani twĩramwe kana nĩtũkomire. Ngai nĩ wama na ciĩranĩro ciake nĩ ĩma na ĩrĩ. Tũtikainamenge nĩ tondũ wa mawĩra marĩa tũragerera. Tũtikareke Saitani oe ithenya rĩa maũndũ marĩa tũragerera. Reke Ngai witũ oe ithenya rĩake. No oya ithenya rĩake nĩagũka gũtũthakaria maũndũ. Mwathani ithomo ritũ rĩa kerĩ tũronire thĩinĩ wa Ahibirania 11 kamũhari-ka 5-14. Ahibirania nĩ marũa mandĩkĩirwo Akristiano rĩrĩa marĩ ũgwati-inĩ wa gũteanĩria wĩtĩkio wao nĩ tondũ wa maũndũ marĩa mamarigicĩirie na andũ arĩa mamarigicĩirie. Na nĩ twaigua ũhoro wa wĩtĩkio. Wĩtĩkio nĩ kĩĩ? Wĩtĩkio nĩ kũgĩa na ũma wa maũndũ marĩa twĩrĩgagĩrĩra na tũtimonete. Mwathani na thimu witũ thĩinĩ wa kiugo gĩkĩ no nyende tuone atĩ wĩtĩkio nĩyo anja ya maũndũ marĩa tũragerera. Na mathĩna marĩa tũragerera, maũndũ marĩa tũrehokera Ngai no nginya tũgĩe na wĩtĩkio nĩguo tũkĩgwatĩre. Mwathani akumio. Na lesson ĩrĩa ingĩenda tuone thĩinĩ wa ibuku rĩrĩ nĩ atĩ ti ũndũ mũhũthũ gwĩtĩkia ũndũ ũrĩa ũtaroona. Mũndũ oke akwĩre mwana waku wĩ class 4 oke akwĩre nĩ akagĩa ngari. Ti hahũthũ gwĩtĩkia tondũ ona ndagĩkinyĩte kũmwĩrĩra. But wĩtĩkio noguo rĩtũma tũkinyanĩre na twĩgwatĩre marĩa tũrenda Ngai witũ atwĩkĩre. Mwathani akumio. Nĩ tuona thĩinĩ wa ibuku rĩrĩ atĩ Nuhu agĩaka thabina. Hatiarĩ hahũthũ. Nuhu gwaka thabina ĩkĩmomoragwo no nĩ arĩ na kĩĩranĩro atĩ nĩngakũhonokia na nyũmba yaku. Nuhu nĩ arĩ na gĩtũmi o gĩothe gĩa kũgiva gĩa gũteanĩria no akĩrĩci wĩtĩkio wake atĩ Ngai wake no agoka through thabina ĩno amũhonokie na nyũmba yake.
gutikoragwo na wĩra wa gũkenderia. No mũtumia ũyũ ndonire ekĩrwo nginya Facebook-inĩ agĩire mwana after 20 years. Ndĩreciria ainaga gwa Daudi weterera ndetereire Ngai ũkirĩrĩirie. Mũreciria mĩaka 20 nĩ mĩhũthũ gwĩ kĩhiko kĩaga mwana? Nĩ ũreciria maũndũ marĩa ageraga kũu mũciĩ ũcio nĩ mahũthũ? Nake mũthuri wake akĩmũgirĩrĩria magĩeterera Ngai o makirĩrĩirie. Ngai wao nĩ arokire 2 years ago na aramarahima na mwana. Ndĩrenda kuuga atĩrĩrĩ, nĩ aratuĩkire testimony atĩ mũndũ ahikaga ũrĩa arĩraga atĩrĩrĩ wagĩte mwana mĩaka ĩrĩ na nĩ aragĩte 20 na nĩ aronire mwana ũkarĩcia faith. Ngai akwĩrĩire nĩ agũka ihinda rĩaku tirĩ rĩake, no arĩũka ona rĩikara ihinda rĩigana atĩa. Marĩa tũreterera Ngai rekei twage kũnyihanyihia. Ngai witũ no aroka na no aroka gũtũthakarĩria mĩtũrĩre. Ibrahimu akĩrwo akaruta Isaac igongona. Mwana ũyũ warĩ wa kĩĩranĩro. Mwana ũyũ nĩwe warĩ gũtwarithia agatwarithia rũciaro rwake na mbere. No Ibrahimu ndarorire macio. Ibrahimu oire atĩrĩrĩ atĩ Ngai witũ nĩ wa ma, ciĩranĩro ciake nĩ cia ma. Hihi na mũndũ agĩciria atĩrĩrĩ ihinda rĩa mwanake wakwa rĩngĩgakinya rĩa kũhikania-rĩ, Ngai nĩakamũriũkia rũciaro rũthiĩ na mbere. Na nderire mũtumia wake ndĩrenda Ngai akĩona wĩtĩkio wa Ibrahimu atĩ nĩamwĩrĩte ngathiĩ na rũciaro rwaku nĩruo rũgatherema na nĩetĩkĩra kũruta mwana ũyũ igongona. Ngai akĩmũhe mbũri ya igongona tondũ wa kũrĩkia kuona wĩtĩkio wake. Ngai atũcũthĩrĩria arona wĩtĩkio witũ atĩa. Wĩtĩkio witũ nĩ ũgũtũma Ngai atwĩkire nĩ marĩa tũrageria mabataro maitũ. Ngai witũ nĩ Ngai wa mabataro, ti Ngai wa kuona. Na nĩkĩo hingo ciothe rĩrĩa ciana citũ ciahinga cukuru, many are their times tũtikoragwo na school fees, no tũkarĩci wĩtĩkio witũ. Ciana citũ ikũhingũra cukuru from nowhere Ngai akaheana nĩguo kana tiguo, na ciana citũ igacoka cukuru. Tondũ Ngai witũ is not a God of want, it is a God of need. Nĩ Ngai wa ihinda rĩu tondũ nĩ kũrabatarania agoka agakũhe what is wĩtĩkio witũ. Wĩtĩkio nĩ ũgũtũma Ngai ahonokie bũrũri witũ. Rekei tũtikae give up on Kenya. Kenya belongs to God. Bũrũri witũ nĩ wa Ngai. Gũtiramakania korona nĩ takĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Rĩtwa rĩa Jesũ nĩ inene gũkĩra korona. Tũrabatara tu kwambararia wĩtĩkio witũ na mũndũ akame itemi rĩake na kũrũgama ithenya-inĩ. Wĩtĩkio nĩ mũgucũki. Gucia wĩtĩkio waku ũkinya harĩa ũkwenda ũkinyanĩre. Mathĩna maku na makwa, mabataro maku na makwa nĩmo megũtũma ngucie wĩtĩkio wakwa nginya harĩa ũkwenda. Rekei tũgucie wĩtĩkio witũ ithenya rĩa bũrũri witũ. Ngai nĩagũka. Reke Kenya ndĩgakorwo ĩkũhana Penina ũtaririkanagwo atĩ nĩ kwarĩ Kenya nĩyathire. Rekei tũkorwo nĩ ithuĩ hana tũrĩthomagwo atĩ nĩtwamũkirwo, nĩtwerirwo nĩtũgũthira, no Ngai witũ nĩokire agĩtũkũra nĩ tondũ nĩ mũkũũri. Nĩ tondũ nĩtũkũrũgama ithenya rĩa bũrũri witũ. Nĩtũkwambararia wĩtĩkio witũ na twethĩkĩre mũgambo wa Jesũ arauga tũcokerere Ngai nake nĩagũtũcokerera. Arauga tũreke mehia maitũ nake nĩagũtũrekera. Nĩakũhonia bũrũri witũ. Ngai witũ ti wa maheni, ciĩranĩro ciake nĩ cia ma. Rekei tũcokerere Ngai. Rekei twĩrĩhane kwĩ Ngai. Rekei tũraise wĩtĩkio witũ kũrĩ Ngai. Rekei tũrĩrĩre Ngai nĩ ũndũ wa bũrũri witũ agũtua matigari. Ngai witũ nĩ wa ma. Nĩegũtua mĩciĩ itũ matigari. Nĩegũtua athuri aitũ na atumia aitũ matigari. Nĩegũtua ciana citũ matigari. Macukuru maitũ nĩegũtua matigari. Nĩ tondũ nĩ Ngai wa ma. Nĩtũkũrũgama ithenya-inĩ. Twage kwaga kwĩyenda. Tweherie roho wa kwĩyenda atĩ ndũkũhoya tondũ ndũrĩ na mwana cukuru. Rekei tũnyitane tũrĩrĩre Ngai nake kũrĩa ũngĩkorwo ũgĩbatarania ona harĩa agũtũmanĩre. Nĩ tondũ ciĩranĩro ciake nĩ maĩnene na Ngai witũ nĩ wa ma. Wĩ wa ma, wĩ wa ma, Ngai wĩ wa ma, wĩ wa ma, wĩ wa ma, wĩ wa ma, Ngai wĩ wa ma, wĩ wa ma, wĩ wa ma.
ũbuatĩrĩre Ngai wĩ thĩinĩ wake wĩna ũhonokio wake, kana nĩ ũretĩkĩria Ngai ũhonia thĩinĩ waku, kana he mũndũ ũrũgamĩte ithenya rĩake nĩ tondũ wa ndwari, nĩ tondũ wa maũndũ marĩa ũragerera, na nĩ ũrenda tũhoe hamwe. Ũrĩ faith yaku, wĩtĩkio waku ũraiharainie, ũgucie wĩtĩkio waku, tũhoe twĩ hamwe. Oya guoko gwaku na igũrũ nĩguo tũhoe twĩ hamwe. Wee wa ma, wee wa ma, Ngai wee wa ma, wee wa ma, wee wa ma, wee wa ma, Ngai wee wa ma. Ũguo nĩguo tuuga Ngai mũnene na mũtheru atĩ wĩ wa ma na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Nĩ wega Ngai nĩ tondũ nĩ twakwerekereria nĩ watũigua. Nĩ wega Ngai nĩ tondũ nĩwe mabataro maitũ. Nĩwe mĩtangĩko itũ Ngai na ũthuthuragia ngoro cia andũ. Nĩ twakũnengera na nĩ twa raise our faith this afternoon. Tũkĩenda Ngai ũtũkĩre. Wĩ Ngai wa ma. Nĩ twarega kũũrwo nĩ hinya. Nĩ twarega kũriganĩra. Tũrenda gũtuĩka matigari. Nĩ tondũ nĩ tũgũgweterera o tũkirĩrĩirie. Ndungata ciaku nĩ moko-inĩ maku. Arĩa marakwĩhokera Mwathani nĩ mathĩna marĩa menamo. Twa raise faith itũ ta kanitha Ngai. Twakwĩhokera nĩ ũgwĩkĩra ndungata ici ciaku. Arĩa marakwĩhoka nĩ ũndũ wa mathĩna matiganĩte. Arĩa marakwĩhoka nĩ ũndũ wa mĩciĩ yao. Nĩ twagwĩtĩkĩria Ngai atĩ nĩ ũgũka gũtwĩkĩra. Nĩ ũgũka gũthakaria mĩtũrĩre itũ. Nĩ tondũ wĩ Ngai wa ma. Ciĩranĩro ciaku nĩ ĩma na ĩmĩ. Atĩ Mwathani no tũgacoka gĩikaro-inĩ gĩkĩ. Tũgane mawĩko maku. Ũrĩa ũtwĩkĩire nĩ tondũ wĩ Ngai wa ma. Nĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo twahoya na twatĩkia. Ngai wa
ũrogoco. Nĩcio nĩ twakinyia service itũ ya ũmũthĩ mũthia, na ngwĩciria nĩ muona ta twateng'era mũno, no kũringana na ũrĩa kũhana. Rĩu tũcoketio harĩa tũrarĩ, na nĩ tũratũmĩirwo message ya kuma kwa Ministry ya Health ĩrĩa ĩroigire kanitha ndũgakĩrie ndagĩka 120. Igana rĩa 20 rĩtira rĩmwe na nuthu, no harĩ tũtaneka tũtiĩka maũndũ marĩa mothe twagĩrĩirwo nĩ gwĩka, na nĩ twaigua kiugo na nĩ twaina. Koguo nĩkĩo muona twateng'era ũguo, tondũ tũkwenda gwathĩka, tondũ ithuĩ nĩ ithuĩ twagĩrĩirwo nĩ gwathĩka mũno, tondũ ithuĩ tugaga gwathĩka nĩ kwega gũkĩra igongona. Kũndũ ũguo kwa mũthenya wa Sunday, kuma ũmũthĩ gũthiĩ na mbere gũkorwo tũgĩthoma service ithaa rĩmwe na nuthu, matha nĩ mũkũmenya ũrĩa mũgeka mũthenya wa Sunday, tondũ service itũ no mũhaka ĩkahiũha ĩkarĩ gũikara. Ũcio ũngĩ tũririkane nĩ wega tũige mũtaratara ũrĩa mwega wa gwĩkĩra mask ũrĩa kwagĩrĩire. Nĩ tũretĩkia Ngai, no Ngai ndendaga ũritũ, tondũ ũngĩgĩthiĩ ũkome harĩa barabara wĩrage Ngai nĩ ona ngomete barabara ũkinyĩrie gĩake ikarangwo nĩ ngari. Ngai endaga andũ marathikana mũthenya ũyũ, nĩ mũraiguire ira kwerwo akorwo to mũhaka ume mũciĩ ũikare mũciĩ, na nĩ njũĩ Ngai nĩ egũgĩtũrathima na nĩ egũtwĩka wega. Ũcio ũngĩ nĩ atĩ ũmũthĩ nĩ mũthenya ũrĩa ũigĩtwo nĩ diocese, ũretwo nĩ mũthenya wa co-intercede. Co-intercede nĩ ta kũrũgama ithenya-inĩ tu, mũthenya wa kũrũgama ithenya-inĩ, na gũkĩrĩ na maũndũ maingĩ mũno marĩa mangĩtũma tũrũgame ithenya-inĩ. Andũ arĩa me mwĩto wa ihoya, tondũ kũhoya ti o ũguo, kũhoya nĩ thogora, na nĩ kũrĩ andũ me mwĩto wa mahoya. Andũ arĩa me mwĩto wa mahoya mangĩenda gũkorwo me gũkũ, tũgũcemania thaa 9 ũmũthĩ, na tũgũcemania gũkũ twĩ ndinarĩ itũ yothe ya Mũkũi. Koguo nĩ ngwenda kũmũringĩrĩria mũtigakĩreke andũ angĩ moke ithuĩ tũkorwo ene matirĩ kuo. Tondũ ũguo thaa 9 tũcemanie gũkũ nĩgetha tũgĩe na mahinda ma gũthaitha Ngai, tondũ tũthaithaga Ngai ũiguaga. No ithuĩ twarĩ kuo last year, tiguo twarĩtwo tũrĩũnganagio na maũndũ, no Ngai witũ no atũrũgamĩrĩire na tũkĩaga kũnganio na maũndũ. No nĩ tũronire reality atĩ andũ no monganio na maũndũ. Githĩ tũtirakĩrĩra kwĩithia twĩroreire mbica iria mũndũ atendaga kuona? No Ngai nĩ arũgamĩte na ithuĩ, na kũndũ ũguo nĩkĩo ndaiga Ngai ndendaga tũikare na ũrimũ, nĩendaga tũikare tũrĩ ũgĩ, harĩa he haitũ tũrũgame, rĩu tũcirage na Ngai twĩkĩte maũndũ marĩa twĩkĩte. Kũndũ ũguo tũthaithe Ngai nĩgetha ona rĩu ũguo arũgamire na ithuĩ last year, arũgame na ithuĩ ona ihinda rĩrĩ. Na andũ arĩa mena rĩtana rĩa gũthecwo, tondũ narĩo no rĩtana, cindano cianĩrĩrwo mũndũ athiĩ atĩa, athiĩ athecwo. Ndigũkwenda gũkũhinyĩrĩria atĩ no mũhaka ũthecwo, waigua nĩ ũkwenda gũthecwo ũthecwo, no ndikwenda gũtindĩkĩrĩria mũndũ, tondũ mũndũ ũngĩ ndarĩ na kĩ, na rĩtana rĩa gũthiĩ gũthecwo. No tũhoe Ngai nĩgetha twĩke maũndũ marĩa magĩrĩire ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire, tondũ nake Ngai nĩ igũrĩtwo nĩ thana igũrũ gwitũ. Lastly, nĩ tugaga twarĩkia gĩthomo gĩa Gĩthũngũ nĩ twendaga kũbreak hanini kanitha ũhuhie, no tendency ĩrĩa ĩkoretwo ĩkuo nĩ atĩ tũkiuma gĩthomo gĩa Gĩthũngũ na ithuĩ aya twambagĩrĩria kũingĩra. No mwĩtĩkĩre mũikarage nja ndagĩka icio 10, kanitha ũcio ũkahingũrwo ũkamba kũhuhia na ũrĩa kũrĩa kũrahuhwo ũkahuhia, nĩgetha ithuĩ tũcoke tũingĩre. Na nĩ ngwenda kũmũpromise atĩ tũtigũcoka kũmũcerithĩria, nĩ tũrĩreka mũingĩre exactly 11, kanitha ũgakorwo wahuhia ndagĩka icio, nĩgetha tũhote gũtwarana. Nĩ twaiguana? Tafadhali twĩtĩkĩre gũtiga gũcemania na andũ acio tũkĩingĩra makiumaga, twĩtĩkĩre gwathĩkĩra watho wa thirikari ũtekũria ciũria nyingĩ, kũu kũngĩ tũtigĩre Ngai. Hau nĩ hega? Koguo Ngai akĩmũrathime na mwĩke wega, na tũririkane kũhoya na ciana icukuru boarding, na ciana iria irekomitio mũthenya, na tũgĩthaithe Ngai nĩgetha cigitĩre na cimenyerere tondũ twerũ. No okorwo ndũrĩ na waku wĩ cukuru, hoya, tondũ Ngai nĩ ekũrũgamia ũndũ ũrĩa ũngĩkuonekete na tũthiĩ na mbere kĩhiko. Ithe witũ ũiyũrĩtwo nĩ tha, ithuĩ nĩ tũkwenda gũgũtĩĩa mũno. Kĩnenehagia rĩtwa rĩaku tondũ nĩ rĩega gũkĩra marĩtwa marĩa mangĩ mothe manĩtagwo. Nĩ wega Ngai tondũ ũratũririkania atĩ rĩtwa rĩaku rĩhana nyũmba njake na igũrũ mũthiringo, kũrĩa andũ arĩa athingu moragĩra makahonokia mĩoyo yao. Mwathani nĩ kũũrĩra tũũrĩire harĩ rĩtwa rĩrĩ, tondũ nĩ tũthiũrũrũkĩirio nĩ thũ o
nginya kĩraro-inĩ twacaria mwĩgithio tũtikũwona tondũ tũraikare mĩena-inĩ no nĩ tũkwenda gũkwĩra nĩ wega Ngai nĩ tondũ tũũrĩire thĩinĩ waku we nĩ ũtuĩkĩte ngo itũ nĩ ũtuĩkĩte iburi rĩrĩa kwĩ mbura na nĩ ũtuĩkĩte kĩĩruru rĩrĩa kwĩna riũa twakũhoya Mwathani nĩgetha ũtũhe wega waku twakũhoya Mwathani nĩgetha ũtũteithie kwaga gũtiganĩria kĩoneki gitũ ona kũngĩkorwo nĩ tũinainĩtio nĩ maũndũ marĩa tũraigua na marĩa tũrona twakũhoya nĩgetha ũtũteithie kwĩhitha harĩ we Ngai na gũkindĩria toguo hana akindĩirie agĩgweterera tondũ nĩ amenyanĩte nawe ta Ngai wake Mwathani tũhe kũmenyana nawe na gũgũtaũkwo mũno makĩria nĩgetha gatagatĩ-inĩ ka maũndũ mothe tũkorwo tũtarĩ andũ mekwenyenyeka twĩhandĩte ihiga-inĩ tondũ kũndũ kũrĩa kũngĩ guothe nĩ kũrĩ na ũgwati Mwathani we ũiguaga na ũkahingia tũtegere matũ maku mena tha na nĩgetha Ngai mwega ũtũhotanĩra ihinda rĩrĩ Jehova rĩrĩa ngoro nyingĩ cinamĩte na ikaiyũrwo nĩ hinya rĩrĩa tũraigua maũndũ marĩa maranĩrĩrwo na ũhoro wa ũrĩa Ngai kũgĩte na haĩrĩti cia COVID thĩinĩ wa bũrũri witũ mwega na mũtheru twagũthaitha nĩwe warũgamire na ithuĩ mwaka mũthiru rĩrĩa ithe witũ wa matu-inĩ kwarĩtio maũndũ magatũguoyohia we nĩwe wokire Ngai ũgĩtũirigĩra Jesu rũirigo rwa ma tũirigĩre ona rĩu tũirigĩre ona rĩu Mwathani tũthare kuma kũrĩ ũndũ ũyũ na twakenya ika Ngai twagũthaitha nĩgetha ũigue tha ciaku Baba ũhonie thĩ yothe nĩ tondũ nĩ ndwaru Ngai tũiguĩre tha kĩgongona kĩa matu-inĩ aria kiugo kĩmwe tondũ we waragia kiugo kĩmwe gĩkahotana warũire mbara irĩ hinya thamaki thĩ magĩgwĩtigĩra ona kwa ngoma ũgĩtigĩrwo we wahotire gĩkuũ na kwa ngoma no we ũtũũraga muoyo na we ũikaraga gĩtĩ-inĩ guoko-inĩ kũrĩa gwa ithe witũ ona ũmũthĩ Mwathani wĩna hinya wa kũhota ũndũ ũyũ no tũrehere Ngai thayũ thĩinĩ wa bũrũri witũ ona thĩinĩ wa thĩ yothe Mwathani gũtirĩ kũndũ tũngĩthiĩ ti ndawa Mwathani ona ti gwĩkĩra maski kana gwĩthamba moko no nĩ tũramenya atĩ kiugo gĩaku kĩmwe nĩ kĩgarũraga maũndũ manene aria kiugo kĩmwe Jesu we waririe kiugo kĩmwe igũrũ rĩa kairĩtu karĩa karĩ karwaru Mwathani mũnene wa thigari agĩkwĩhoka akiuga ndũrabatara gũthiĩ thĩinĩ wa gĩikaro gĩake ũrabatara kuuga kiugo kĩmwe nĩgetha mwana wake ahone Ngai mwega na mũtheru kiugo kĩmwe rĩu twarĩrie kiugo kĩmwe Jehova twarĩrie kiugo kĩmwe ngoro citũ ihorere twarĩrie kiugo kĩmwe Mwathani ũriũkie ngoro citũ kũrĩa ithithĩkĩte na ikorwo nĩ hinya kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩwe tweterera ihinda rĩrĩ na nĩ tũrendĩkia atĩ nĩ ũroka gwĩka ũndũ mwerũ tondũ we nĩwe ũgarũranagia maũndũ ikarania hamwe na ithuĩ Mwathani mĩciĩ-inĩ itũ mawĩra-inĩ kũrĩa tũrĩthiaga Ngai tũgĩcokaga ciana citũ irĩ macukuru ma bondingi Ngai ũmamenyerere na ũmagitĩre ũru wothe ũratwĩra atĩ nĩ Jehova ũrĩtũriragĩra arĩa moimagara o mũthenya Ngai na makĩria ihinda rĩrĩ kwĩna maroho marohia ciana njĩra-inĩ ikamorũra na ikameka ũru nĩmo twakania thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku itheru tuokĩrĩra ngoma ĩno Mwathani thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku na twamĩambĩrĩria gũtoma thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku itheru twandikĩrĩra hinya na ũhoti Mwathani twanyita mĩgwate ma roho maya Mwathani twamagithia hinya rĩu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo ũrĩa ũtũũraga muoyo twiga ciana citũ itigũkua twiga ciana citũ Mwathani itirĩrĩkagwo Ngai twiga ciana citũ itikũũra rĩngĩ tondũ nĩ kũrĩ na hinya Mwathani kũrĩa tũtarona we nĩ ũrona mathugunda maya kũrĩa mathugundĩirwo Ngai twamathĩrĩria gũkua kuma gĩtina-inĩ kĩamo na nĩgetha Jesu mwega kũgĩe na ũhotani Baba nĩ tũkwenda gũkuona na nĩ tũkwenda gũtwarana nawe kwenda gũthikĩrĩria mũgambo waku nĩgetha rĩrĩa waria Mwathani tũkahotaga kũigua tũgakũũrana tũkahĩta ũũru ũrĩa ũngĩtũkora narĩo rĩtwa rĩaku rĩgocagwo na rĩkagĩrĩrwo mĩtũrĩre-inĩ itũ nĩ wega Ngai ririkana mĩciĩ itũ twĩke maũndũ manene na maũtugi maũndũ marĩa ũtwĩrĩire no ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire rĩakinya nĩrĩtũnengereria tũteithie gũkirĩrĩria na gũgweterera nĩgetha ũke gũtũrathime rĩrĩ nĩrĩo ihoya ritũ rĩa wĩtĩkio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe witũ na rĩa Ngai Mũriũ na rĩa Ngai Roho Mũtheru tũrũgame ithuothe rĩu ũhoreri wa Ngai ũrĩa ũtangĩmenyeka ũrĩa ũtariĩ ũroikaria ngoro cianyu na gwĩciria kwanyu nĩgetha mũtũũre mũmenyete Ngai ona mũmwendete onake mũrũ wake Jesu Kristo nakĩo kĩrathimo kĩa Ngai ithe witũ mwene hinya wothe na kĩa Ngai Mũriũ na kĩa Ngai Roho Mũtheru kĩrogĩa na ithuĩ ithuothe na gĩtũũranie na ithuĩ kumagia rĩu nginya hĩndĩ ciothe tene na tene Mwathani aroikara na ithuĩ gũthiĩre ina
nayo ũtũre mwendete Ngai. Don't give up. Do your forward ever, backward. God bless you. Thank you. Kamu nak punya service yang bermau ni. Jadi kita boleh ada kursi, jenis yang ada di bawah ni. Kuliah belajar untuk